Atongoria na amemba a mĩhĩrĩga ya Ciena na Ikandi Mbeere ya mũhuro maumirite kugĩrĩria njama ya ũici wa mĩgũnda ĩrĩa kũringana nao iratwarithio wabici-inĩ ya mĩgũnda gĩcigo-inĩ gĩkĩ, ciĩko iria marauga irakinyanĩrio nĩ mwandĩkithia wa mĩgũnda. Andũ a Land Board nĩ merĩgĩte kũnyitwo na kasiva ya gũkorwo magĩoca mbeca na amakingatwa no nĩ ramaka nĩkuo matigire mwĩi ũrĩa mũnene mũno nĩkĩ nĩ matigire land registrar nĩ matigire administration wana surveyor tondũ mĩgũnda ĩno kwĩragari surveyed. Maugĩte kũrĩ mwaka-inĩ wa 2011 nĩ magayanire mũgũnda wao wa mũhĩrĩga mwena wa kĩrĩma na oro mũmemba akĩheo taito, no nĩ macokete kũmaka thutha wa kũgundũra mĩgũnda ĩno nĩ yendetio na ĩkaheanĩrwo taito werũ. Na gũtirĩ mũndũ ũtarĩ na taito yake na registrar acokire agĩũka hĩndĩ ĩrĩa registrar iciakagwo maũndũ marĩ mega tondũ twagenda tũkagũra charge no rĩrĩa yaũkire kĩrĩtirĩ registrar ukira akĩrigĩria mĩgũnda ĩyo akiaga atĩ nĩ yathiĩ thĩinĩ wa safe custody na yathiĩ thĩinĩ wa safe custody thuĩ ene beneficiaries twathiĩ gwĩtia charge itionekanaga nginyagia ũmũthĩ. Matũraga matũthĩnĩtie na nginya kwandĩka maratathi ma maveni magĩtwaraga mbere gũthondeka ũrĩa mundu ũrĩa wagaga mĩgũnda ĩno nĩ ta beneficiary ũrĩa wagaga mĩgũnda ĩno ya Ikandi Clan nĩ wacakicirwe atĩ nĩ ta wakuire. Amwe etu aya mayava makuire tene kũringana na registrar na nĩ wongo agacoka auga andũ nĩ makua akambĩrĩria gũca mĩgũnda. Marenda thirikari kũhĩtũkĩra komishoni ya kũhũrana na ungumania EACC kũhiũha gũthuthuria kĩrĩa kĩrarĩa kĩngĩ wabici-inĩ ĩno ya mĩgũnda ya Mbeere ya mũhuro. Koguo abatere gũkorwo nginya akĩvutwa abatere gũkorwo akĩvutwa mũndũ ũcio tondũ athogete kĩrĩa bandu tondũ twakugwe twana ku Mbeere kĩrĩma kũtheri. Twina information registrar umĩte Thika na Thika aina case ovetwe nginyagia mĩaka 5 ĩrĩa tutaice yathiriru atĩa. Koguo tutikwenda tucoka case ya Thika agĩrĩrwo obwe. Amwe yao nĩ matarĩirie ũrĩa maraikara na hahũ amu nĩ mambĩrĩirie kũheo mĩkana mathame makiuga mũtugo ũyũ wa ũici wa mĩgũnda nĩ wenjeire ũndũ andũ nĩ mambĩrĩirie kũragwo. Mũthenya Branches njerũ ambĩthire ngĩruta ngĩvarua vandu naruta ngĩvarua aina andu na ivanga makĩmbinyũria ngĩkanda kũthiĩ na nathi gũcigata kwa borithi ndanocerwo atua wana ĩrĩkũ agĩcoka agĩũka rĩngĩ gwakwa tarĩki 9 mũciĩ nja na andu bado mena ivanga na marambĩra na makũntamithia kũndũ kũu na niĩ na kinya taito. Mageria ma gũkinyĩra wabici ĩno ya mĩgũnda gũkũ Mbeere ya mũhuro matigĩte na maciaro. Ngĩribotera Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi.